he na riri he mundu wanyandikira message haha it's a new number arauga ati Karonia ni arenda kuona Karome na bisofu no weha mwandiki wa message iyo oko ndukuhenanagia guku we guku au kana enda gutuona iti kana enda gutuona utu ni gutuona after service tutuona baada ya ibada yatatuona baada ya ibada tampea nafasi na tukwarĩtie horo wake tũ office ni Mr Charles tureheire horo ucio sawa Mr Charles nĩtũkũmuona rũgama haha tondũ wĩ ndungata tũhoere mũndũ ũyũ kĩrathimo onayo kĩamũkĩre mwathani nĩtwagũtĩĩa mũno no nĩ ndungata yaku Ngai wa matu-inĩ tũtungatĩte nayo mũno o kuma rĩrĩa twarĩ na mathĩna maingĩ mũno kũrĩa Simba Center no kĩrehe mwanake ũyũ Ngai wĩini-inĩ o tũkĩmuonaga Ngai wa matu-inĩ agĩcoka agĩthingithio nĩ maũndũ ma mũtũrĩre na tondũ nĩonete ruo na agathĩnĩka no akaririkana nĩ kũrĩ mũtharaba ndagũthaitha mwathani tondũ mũndũ gwethaga nĩ akuonaga ona kerere mwanake ũyũ na tondũ nĩ a declare oiga haha wĩ wa kĩmera kĩngĩ neambũrĩra kĩgongona gĩa setbacks kĩgongona gĩa gũcokaga gĩcagi kĩgongona gĩa kũhinyĩrĩrĩka kĩgongona gĩa kwaga gũtoria taũni nĩtwambũra kĩgongona kĩu na twamwambĩkĩra kĩgongona kĩngĩ. May he succeed again. May he see your light again. May he see favor again. May the grace of God carry him again. We bless him in this altar. Mucokie tũrakũhĩire kĩgongona-inĩ gĩkĩ tũrakwĩra ona maũndũ marĩa mangĩ mothe mangĩkaga ũrĩa tumĩte Ngai tũtigie no tũtue matigari. May he be a remnant in Jesus' name. Amen. I bless you, and by this anointing you see the grace of God in Jesus' name. Wapigieni makofi na Mungu wetu awabariki. Asante sana Karo. Adoce nĩ matũtungata mahũrĩre irohĩ rũngĩ rwega mahũrĩre irohĩ rũngĩ rwega. Aya auma andũ ũngĩ angĩkorwo hatirĩ ũndũ ũngĩ rwĩmbo rwakwa tũkũinda kũgũithia ũndũ ũrĩa watigwo haha igũkinya level yao nĩũrenda kũnjambithia igũkinya level yao rĩu ũrenda rĩu njindane na Karo rwĩmbo we warĩ ho nani wakwa ndiyetekĩre Kenya petaka the basti arafu nyine nĩguo arafu demu kano tene nĩ tene ndakũhunjia atĩtie mwĩhama mwendete maũndũ mekĩke ũrĩa mũrenda mũtingĩeterera ndute video. Bobo wa chapo nĩokire kanitha ũmũthĩ Bobo Ngai akũrathime na nĩ ũrathiĩ wega na ũngĩigua ngiuga mũndũ nĩ arathiĩ wega niĩ ngoragwo ngĩaria ma nĩ ũthiĩte wega thiĩ na mbere na gũtũrugĩra. Bobo nĩ aheana 2,000 nĩ ũndũ wa kairĩtu karĩa. Ngai akũrathime. Mũthuri wĩtagwo Zakari na nĩ aranyandĩkire message nĩ mũthuri wendete compassion mũno mena mũtumia wake makoragwo na nduka haha ũkĩingĩra Rũirũ nduka ĩtagwo Amco mendagia indo cia maĩ haha ũkĩingĩra Rũirũ nake nĩ atũma 5,000 nĩ ũndũ wa kairĩtu karĩa. Rĩu rĩ toti mwana waku ndũngĩhũra rũhĩ rĩu nĩ ndĩ mũkenu tondũ kana kau nĩ geka atĩa mũrigo ũcio wanyitĩte mũrigo ũcio. Tũthome Philippians chapter 3 verse 13 and 14 na mũgatũhe nginya na version ya Gĩkũyũ. Afilipi 3 mũhari wa 13 na 14. Philippians chapter 3 verse 13 and 14. Rĩu mũndũ ũyũ maandĩko marauga atĩrĩrĩ Philippians chapter 3 Afilipi 3 maandĩko marauga atĩrĩrĩ ngũmwĩra nama ariũ na arĩa ithe witũ atĩ niĩ ndieciragia atĩ nĩ hotanĩte. Ũndũ ũrĩa njĩkaga nĩ kũriganĩrwo nĩ maũndũ marĩa mahĩtũkĩte ngekĩra kĩo mũno gũkinyĩra marĩa me mbere. Ũmũthĩ ũyũ ũkiuma gũkũ wĩhia ũcio warĩ wa tene amba ũriganĩrwo ũcio wĩhia nĩ wateanĩirio
kiu kioho ni giateaneirio. We nduri mundu uria maragia uhoro wake, wewe mundu uria Kristo aragia uhoro wake. Verse 14 kugatiriri, ni undu ucio ndirutanagiria kurora ndore guteng'era ndorete o mbere, nigetha hotane heo kiheo kiria ari kio gwitwo ni Ngai thiini wa Kristo Jesu ngatura iguru. Mundu uyu ateikara uguo aririkane mehia maya nguaga ni mateaneirio ni Jesu, ndangihota guteng'era akinyire kiria aheagwo, no nginya ige murigo thi nigetha hote guteng'era ihenya ria witikio. Yesu atukuzwe. Bishop manyona haria mbere kihunjia mekuga atia, na ni moyo ndahikite ngihikuka ndwahikukeire Jesu, wahikukeire Kimani, ndwahikukeire Jesu, wahikukeire Ng'ethe. Riu tondu wahikukire ri ndukenda kuona Ngai we, tondu waumire gwaku ndukenda kuona muoyo. Tondu waciarirwo tari muiku ri ndukenda Ngai, mukarigia na mwana waku wa Saitani. Hindi ria wathire mutharabai-ini wihia waku othe ukiwaria, hindi yo niguo wihia waku ateaneirio. Tigana na andu matingigutua ehia ringi. Jesu ni agutheririe. Tigana na uria maroiga, we teng'era ihenya ria witikio. Ugutinda o andu makurora Ngai ni maririkana na ndekire. Andu matingigutua mwihia. Thikiriria, andu matingigutua mwihia. Jesu ni agutheririe ajia guteng'era ihenya ria witikio. No gwika atia? Riganirwo ni uguo moiga, riganirwo ni uguo wiciragia ati uria njikaga ni kuriganirwo ndiganagirwo nigetha hote guteng'era ihenya. Ndungihota guteng'era ihenya utariganirwo. No ingirire kwa muganga ni sawa, riganirwo bata no uriganirwo. Ungitura ririkanaga niwe uracokia wihio cio thiini waku. Ndarutire ihu ni sawa, ni manire wimire na ni wahonokire, riu tukurage. Aiko mundu auma koinake na koya Biblia na andu makahonoka ri, we niki atarieka? Angikorwo andu ni maratiga wihia na magacoka thiini wa Kristo, na andu acio magatuika vessels na makarugamia kigongona na magateithia Ngai gukira na andu matoire nyumba-ini ya Ngai. We gutiri undu wikite kirio tarenda ni kuriganirwo nigetha utige uthie ihenya ria witikio. Gutiri mundu ngota guteng'era ena murigo ciande. Ona Yesu atukuzwe. Gutiri mundu ngota guteng'era ena murigo ciande. No nginya wige murigo thi nigetha uhote ihenya. Ona Yesu atukuzwe. Iro ucio ungi no nguriganirwo. Tumwire wona atagukurora no gukorwo wi part ya mehia make. Mwire no nguriganirwo. Praise the name of the Lord. Iro ucio ungi no nguriganirwo. Number 3, fear of stepping into unfamiliar opportunities. Guoya wakwaga kurikia maguru maku maundu-ini marakuguoyohia. Fear is a dangerous burden. Isaiah chapter 41 verse 10. Oihida rirehaga maundu meru. Every season comes with new possibilities, but fear has a way of making every opportunity look like a threat. Guoya utumaga witigire maundu nginya maria Ngai ahingurite. Tondu every season Ngai akira gukuhe shift ya muturire arehaga an opportunity. You have to conquer your fear. Andu aria magirirwo ni muturire umuthi ni andu maigire guoya wao thi magitonya maundu-ini maria andu angi matagitikira kuingira. Fear matiga guoya thi. Mandiko maruga atiriri, tigai gwitigira ri hamwe na inyui, tigai kumaka amunenie Ngai wanyu. Ndimumagiriria na ndimuteithagie, ndimugitagira na ndimuhonokagie. Gwitigira undu ucio aigua thiini waku, it is a divine conviction. Bwana Yesu atukuzwe. It is a divine
conviction. Ona andũ amwe gũkũ ndĩrona makĩanjia gwĩka maũndũ mamwe tofauti nĩ andũ arĩa manjĩtie kũiga guoya wao thĩ. Mambĩtie kũiga guoya wao thĩ. Dr. Kamau ũmũthĩ ndarĩ kuo nĩekũnjĩrĩte aikaraga haha. Dr. Kamau araikara na guoya ona wamũgeithia kanitha akahaũka. Thaa ici nĩwe ũrambata haha na akahoera ciana thĩ yothe ĩroreire. Conquering fear. For you to enter into positions, you have to lay down your fear. No kinya wige guoya thĩ. Niĩ nĩndona handũ hau ta hehega no guoya ũrĩa ndĩ naguo. Nderoreire andũ makĩrĩhwo tĩtagwo the share cia kambuni fulani. Na ndakwĩra reke ngwĩre share icio he mũrata wakwa wagũrire share cia bilioni 5 in 6 months. Mieri 6 arathũkũmire 1 point something. Na niĩ nĩ guoya ndaikuire. Niĩ nĩ guoya ngĩrora kiuga fear. Andũ amwe arĩa manakonka maũndũ marĩa manene nĩ andũ maigire guoya. Andũ arĩa marũĩrĩire mabũrũri nĩ andũ maigaga guoya thĩ. Akoiga niĩ nĩ ngũthiĩ kũrũa, niĩ ndaikia mateke na inyuĩ mũnyite rwathatha. Akoria nĩ mũgwĩka ũguo, akauga ĩĩ. Mũndũ ũcio agathiĩ mbara-inĩ, akiuma mbara-inĩ makauga ũyũ uma kũrũa nĩwe ũgũtuĩka mũnene witũ. Andũ arĩa mathire kũgĩra Gideoni eturanĩire na andũ matarĩ kĩene. Korwo he ũmwe wao waugire tigai gũtinda mũgĩthiĩ kũgĩra Gideoni nĩ ngũrũa on his behalf, no ũngĩatuĩkire mũnene kũu. No othe matonyirwo nĩ guoya makiuga mũndũ ũrĩa ũngĩhota gũtũrũĩrĩra gũkũ no Gideoni, makĩrana nĩ tũmũgĩrei. Ũcio magĩrire akonka fear akĩmatha. Sometimes you have to drop fear. Bwana Yesu atukuzwe. Wakati mwingine lazima unaachilia uoga. One of the dangerous burdens to carry in your life, it is fear. Andũ mũgũkũ mangĩana tonya opportunity. Hena rĩrĩ he mũndũ wanyandĩkĩra message haha. It's a new number. Arauga ati Karo nĩ arenda kuona Karo mena bisofu. No weha mwandĩki wa message ĩyo oko ndũkũhenanagia. Gũkũ. Wĩ gũkũ. Auka naenda gũtuona. Iti kana naenda gũtuona ũũ. Nĩ gũtuona after service. Tatuona baada ya ibada. Yatatuona baada ya ibada. Tampea nafasi. Na tũkwarĩtie ũhoro wake twĩ office. Nĩ Mr. Charles. Tũreheire ũhoro ũcio. Sawa Mr. Charles. Nĩtũkũmuona. Rũgama haha tondũ wĩ ndungata tũhoere mũndũ ũyũ kĩrathimo onayo kĩamũkĩre. Mwathani nĩtwagũtĩĩa mũno. No nĩ ndungata yaku Ngai wa matu-inĩ tũtungatĩte nayo mũno. O kuma rĩrĩa twarĩ na mathĩna maingĩ mũno kũrĩa Simba Center. No kĩrehe mwanake ũyũ Ngai wĩini-inĩ o tũkĩmuonaga. Ngai wa matu-inĩ agĩcoka agĩthingithio nĩ maũndũ ma mũtũrĩre. Na tondũ nĩonete ruo na agathĩnĩka. No akaririkana nĩ kũrĩ mũtharaba. Ndagũthaitha Mwathani tondũ mũndũ gwethaga nĩ akuonaga. Ona kerere mwanake ũyũ. Na tondũ nĩ declare oiga haha wĩ wa kĩmera kĩngĩ. Neyambũrĩra kĩgongona gĩa setbacks. Kĩgongona gĩa gũcokaga gĩcagi. Kĩgongona gĩa kũhinyĩrĩrĩka. Kĩgongona gĩa kwaga gũtoria taũni. Nĩtwambũra kĩgongona kĩu na twamwambĩkĩra kĩgongona kĩngĩ. May he succeed again. May he see your light again. May he see favor again. May the grace of God carry him again. We bless him in this altar. Mucokie tũrakũhĩire kĩgongona-inĩ gĩkĩ tũrakwĩra ona maũndũ marĩa mangĩ mothe mangĩkaga ũrĩa tumĩte Ngai tũtigie no tũtue matigari. May he be a remnant in Jesus' name. Amen. I bless you, and by this anointing you see the grace of God in Jesus' name. Wapigieni makofi na Mungu wetu awabariki. Asante sana Karo. Adosene matutungata. Mahũrĩre irũhĩ rũngĩ rwega. Mahũrĩre irũhĩ rũngĩ rwega. Aya, auma ũndũ ũngĩ. Angĩkorwo hatirĩ ũndũ ũngĩ. Rwĩmbo rwakwa.
ita kuwithia undu uria watigwo haha igukinya level yao nora kujambithia igukinya level yao riu urenda riu njindane na Karo rwimbo we wariho nani wakwa tekire Kenya betaka the pasti arafu nyine niguo arafu demu kano tene ni tene ndakuhunjia atechie mwihama mwendete maundu mekike uria murenda mutingetera andute vi bobo achapo niokire kanitha umuthi bobo Ngai akurathime ani urathie wega no kigwa kiwa mundu ni arathie wega ni ngoragwo kiaria ma ni uthiete wega thie na mbere na guturugira bobo ni aheana 2,000 ni undu wa kairitu karia Ngai akurathime muthuri wetagwo Zakari na ni aranyandikire message ni muthuri wendete compassion muno mena mutumia wake makoragwo na nduka ihaha ukiingira Ruiru nduka itagwo Amco mendagia indo cia mai haha ukiingira Ruiru nake ni atuma 5,000 ni undu wa kairitu kari riu ri toti mwana waku ndungihura ruhi riu ni ndi mukenu tondu kana kau ni geka atia